Tugicoka hakuhi na muciĩ, maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ marethana na mwĩkũĩrwo wa ũici wa mahiũ matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩno. Ũũ nĩ thutha wa borithi kũhithũkia nyama cia ng'ombe mũciĩ-inĩ kwa mwĩkũĩrwo ũyũ mwena wa Mathari cihithĩtwo thĩinĩ wa macini cia kũhehia, gũkũ mahĩndĩ mamwe mathogetwo na nyama ĩkendio. Kũringana na komanda wa borithi cia wathani wa matũũra Dennis Otero, mahithũkĩtie nyama icio thutha wa kũrũmanĩrĩra na ngari ĩmwe ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrakuĩte ng'ombe cia ũici. Ciĩko cia ũici wa mahiũ ciongererekete matũũra-inĩ ma Kieni na Tetu. Tuliweza kufuatilia, tukasema wacha hiyo gari vile imepotea, tuende kwa ile boma ambaye sisi tulifika kwa hiyo boma, na kweli tukathibitisha kwamba ng'ombe zilichinjwa, na ndiposa leo tuko mahali hapa kwa hii boma. Mkiweza kuangalia tuko na fridges kadhaa, nyama kadhaa ambaye tunashuku ng'ombe zilichinjwa hiyo usiku, alafu nyama zikahifadhika katika hizo fridges. Kaunti ya Nyeri kwa hakika wizi ya mbuzi na ng'ombe iko rampant sana sana katika Kieni East Sub-County na Tetu Sub-County. Of recent, for the last 2 months, wengi wamepoteza wanyama kupitia wizi, na tukifuatilia hatuwapati, ila tu kugundua kwamba zimechinjwa na nyama zimeuzwa. Muingi wa matũũra